githomo kiu kiajiri twathoma kironania maundu ma kawaida muno maria arutwo a Yesu Kristo mekaga na uria maturaga kahinda karia Yesu Kristo ariukire ni kari kahinda ka mwanya muno tondu ni kari kahinda ga kwenda ni kari kahinda ga gatagati ga we gutura guku thi na ningi uturo wa wake thutha wa kwambata koguo kari kahinda ka mwanya ka Yesu Kristo kwionania kwionania harĩ akristo kwionania harĩ arũmĩrĩri ake na ningĩ ona kuonania ta gũtwarithia na mbere ũtũũro ũrĩa maturaga na arutwo ake nĩgetha onanie ehamwe nao na ningĩ onanie ndarĩ nao kana nĩekũmatiga hau twathoma mũthenya wa ũmũthĩ aratũcokia muno hali uturo wa Yesu Kristo na arutwo ake no muririkane ati hĩndĩ ĩrĩa Yesu Kristo etaga arutwo ake ni akorire Peter na ciana cia Zibidi ari wa Zibidi eri na Peter na Andrew mũrũ wa nyina na ciana cia Zibidi me magitega ciũngũyũ magitega thamaki na akimera tigai gutega ciũngũyũ tuĩkai ategi a andũ kana nĩngũmũtua ategi a andũ ũndũ ũrĩa wahanĩkire hĩndĩ ĩyo noguo wahanĩka rita rĩrĩ twathoma tondũ hĩndĩ ĩyo matiategete ona thamaki ona ĩmwe ũtukũ mũgima na kĩroko Yesu Kristo akĩmera ikiai ngara cianyu cia ũtegi mwena wa ũrĩo nĩ mũgũtega thamaki na noguo ningĩ acokire akĩmera rĩu ũguo twathoma mũthenya wa ũmũthĩ injiri ĩno thutha wa kũriũka akĩmũria mwĩna kĩndũ mũtegete mwĩna kĩndũ gĩa kũrĩa makĩmwĩra aca akĩmera ikiai ngara cianyu cia ũtegi mwena wa ũrĩo wa gatarũ nĩ mũkũnyita na makĩnyita thamaki nyingĩ mũno o ta ũrĩa mekĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ in fact andũ arĩa marutanaga ũhoro wa ndini moigaga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio rĩ nĩguo John mũthuri John aririkanire kĩririkana atĩ mwathanirĩ nĩ atwĩrĩte harĩ mwathani nĩ atwĩrĩte atĩ tũtigai gũtega thamaki tũtuĩke ategi a andũ na rĩu nĩ tũcokete gũtega thamaki koguo atwĩrire rĩ mũndũ ũrĩa tũkuonaga wĩrutĩrĩ-inĩ na tũtikũmenyaga nũrĩ nĩ mwathani nĩho hatũmire oige ona ihenya haiya nĩ mwathani na matiamũmenyete atĩ nĩ mwathani mbere Petro arĩ na nguo nini mũno akĩoha nguo agĩcoka akĩikia maĩ-inĩ nĩ ta kuga atĩ Yesu Kristo nĩ endire gũcokera kĩũndũ kĩrĩa ekĩte nao kabere in fact ũngĩrona no ta in fact a repetition ya ũrĩa Yesu Kristo ekĩte nao ũtiganu hihi nĩ haha Yesu Kristo aramahĩhĩria thamaki na mũgate no ningĩ still harĩ ũndũ ũringaine na rita rĩu rĩa mbere hĩndĩ ĩyo ya mbere rĩ amahũnirie amaheire kiugo kĩa Ngai nĩ kũmahunjĩria amahunjĩirie arĩkia kũmerwo ũguo akĩmahunjĩria agĩthiĩ gatarũ-inĩ akiuma thĩ nyũmũ agĩthiĩ gatarũ-inĩ akĩmahunjĩria koguo akĩmahũnia na irio cia kiugo kĩa Ngai rita rĩrĩ aronania amaheire mũgate na thamaki
watena thamaki ciongereirwo kiugo giki kurathima agicirathima na agicienyura akenyura mugate akimanengera cia ni kionereria kia eucharistia ni kionereria kia Yesu Kristo kumahonia kwoguo ni taicokera ria kahi undu ucio wekikite mbere na ni wega muno muno ona kuona kuona ona umundu wa Kristo ria wonekire kana endire kuonania ariukite nigetha amonie wega ati ari hamwe nao na ni ariukite ta mundu ariukite ta mundu ono ngorwo ena mwire wa ukumio ni ariukite ne hamwe nao na atuikite kana ariukite akahana tao na undu ucio ni mwega muno na ni wabata muno na wari na hinya muingi muno tondu niguo watumaga kana niguo watumire mamenye kweli uri uriukite ti kiumbe kingi kia muthemba ungi no ni uria waturaga nao uria waturaga nao agithinio agikua na riu ni ariukite niĩ nĩ ngenagio nĩ passage ĩyo gĩcunjĩ kĩu twathoma nyonaga njiguaga gĩkĩega mũno mwathani ahana arĩ gatagatĩ-inĩ kao ta na njĩra ya ũmũndũ mũingĩ mũno in fact ũngĩthikĩrĩria kana ũngĩrora nĩ ta Yesu Kristo abihĩvaga onekanaga ta nyina wao ta mũtumia ta nyina aram akamũria ciana mwĩna gĩa kũrĩa mwĩna breakfast makũiga matirĩ na akamera ũrĩa megwĩka nĩgetha mone breakfast magĩkinya hau magakora nĩa orĩrĩ nĩ amaharĩrĩirie breakfast mũgate na thamaki na ona ina na njĩra njega mũno ya gũtha ona ũrĩ matiagĩire na mĩgambo ya kũmũria wee nĩ weũ kana kũmũria mwathani kaĩ ũriũkĩte matiamũririe ũguo no gwĩtĩkĩra metĩkĩrire ũyũ nĩ mwathani ũyũ tũrona nĩ mwathani na njĩra very clear atĩ ũyũ nĩ mwathani na kwoguo yani gũcokera kahinda kega mũno karĩa Yesu Kristo aikaranagia nao no akĩonania na njĩra njega mũno na njĩra ya ũmũndũ mũingĩ na njĩra ya rwendo rũingĩ ona mũndũ angĩigua atĩ nĩ ma Yesu Kristo arĩ hamwe nao na njĩra nene na njĩra very very concrete ũguo titaguo gĩthomo kĩa mbere kĩroiga gĩthomo kĩa mbere rĩ kĩ mwena ũngĩ kĩronania maũndũ mangĩ tondũ ona in fact gĩthomo kĩa mbere nĩ thutha wa Yesu Kristo kwambata na gũtũma muoyo mũtheru arutwo nao makaiyũrwo nĩ muoyo mũtheru makambĩrĩria kũhunjia mũthure Peter already nĩ aheanĩte ciira wake wa mbere na gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa Peter ekire mena John gĩa kũhonia kĩonje mũndũ ũrĩa warĩ kĩonje waikaraga kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ kĩrĩa gĩetagwo kĩhingo gĩthaka na orio rĩ oigire atĩa rĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareth rĩu ararĩ ũhoro wa rĩtwa tondũ ũrĩndĩ mwathani nĩ ambatĩte ndarĩ na ũkĩ mwĩrĩ no nĩ ambatĩte araikarania nao ta hinya wa mwanya wĩ gatagatĩ-inĩ kao ũhoti wĩ gatagatĩ-inĩ kao ũhoti ũcio rĩ menaguo na menaguo tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa menaguo yani rĩu marahũthĩra rĩtwa rĩa Yesu Kristo rĩu Yesu Kristo ndarĩ ho nĩgetha amere ũrĩa megũtega thamaki kana ahonie kĩonje ta kĩu ahonie arĩ we Yesu Kristo aca
ni maudu macho ni erutu maleka na maleka na hinya wake ni kihinda kieru ke Yesu Kristo guikarania nao yes no na jirege na ni undu naguo mwega muno muno ni undu ucio niguo witu riu hari aturi ithwe ta Kristo au muthi hari Yesu Kristo dere na ithwe agituru agituthondekera breakfast togo amathondekeire no ari na ithwe agituhe no ngoro ni breakfast na jirege aratuhe na hinya liu muthenya wa umuthi ta umuthi aratuhe na hinya wa ritwa riake hinya wa ngai wake hinya wa twahuthira ritwa riake na nikyo ari undu mwega muno a Kristo na thikiriria kumenya ati ihinda riri ria iriukiro ni ria gukorwo turi na Yesu Kristo na njira ya akorwo e thiini witu na ithuĩ tugakorwo twĩ thĩinĩ wake niwe eukaristia niwe kiugo kĩa Ngai niwe uhoti ũrĩa Ngai akoragwo enaguo na araruta wĩra thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ witũ na njĩra ya wĩtĩkia witũ tũtiagĩte gũkorwo tũrĩ na Yesu Kristo ihinda rĩrĩ rĩa kũriũka kwa Mwathani ona rĩrĩa tũrĩkinya gũkũngũĩra kwambata kwa Mwathani tondũ Yesu Kristo arĩ na ithuĩ na njĩra njega mũno na njĩra nene korwo Yesu Kristo nĩ atũrire arĩ gũkũ thĩ ta ũrĩa ahanaga ta mũndũ-rĩ angĩhota atĩa kũingĩra andũ othe okorwo tarĩ ũguo twathoma injiri atambatĩte-rĩ yes hamwe nao na ena mwĩrĩ wa ũkumio yes aroneka agacoka akabuĩria haithuru angĩhota atĩa gũikara thĩinĩ wa Peter aikare thĩinĩ wa John aikare thĩinĩ wa arĩa angĩ no thutha wa kũriũka-rĩ thutha wa kwambata-rĩ na gũtũma muoyo wake-rĩ nĩ akũhota gũikara thĩinĩ wa andũ othe na njĩra ya muoyo wake muoyo mũtheru nĩ akũhota kũruta wĩra everywhere at the same time kũndũ guothe na ũcio naguo nĩ ihinda rĩa mwanya mũno narĩo tũkoragwo tũrĩ narĩo nĩ ihinda rĩa kanitha nĩ ihinda rĩa ciana cia Ngai o kũrĩa irĩ igaikara ihana ta Yesu Kristo igaikara cina hinya wa Yesu Kristo na njĩra ya wĩtĩkia na njĩra ya gũkorwo ciarĩtwo rĩngĩ na njĩra ya batisimo nĩ kahinda kega ga kũririkana ũndũ ũcio no ningĩ rekei still tũtikariganĩrwo nĩ mahinda macio Yesu Kristo aikaraga concrete na andũ ake o hau nĩho ona ithuĩ tũrĩ na njĩra ya ũtũro witũ mũthĩ nĩ tũbataire kũhe andũ irio togwo aheire arutwo ake nĩ tũbataire kwĩra andũ ũrĩa mabataire gũtega thamaki ina concrete way na njĩra ĩkũnyitĩka na ĩkuoneka nĩgetha tũhote gũteithia andũ ta rĩu mahinda maya tũroiga ũhoro wa mathĩna ma andũ arĩa arwaru kũmaririkana na kũmahoera na kũmateithia ũrĩa ũkũhota kũmateithia na tondũ andũ aingĩ nĩ maragwo ũteithio wa mandagĩtarĩ na in fact tũroiga tũmahoere tũhoere ũndũ ũcio nĩgetha ũthire andũ arĩa ahũtu andũ arĩa mena thĩna kũrĩa kwĩna mbara thĩinĩ wa thĩ ĩthire maũndũ macio nĩ maũndũ very concrete tũbataire gũkorwo tũgĩka na no ningĩ ona kũhana ũguo hinya ũrĩa tũkũhũthĩra nĩ wa Kristo mũriũku na mwambatu ũrĩa ũraruta wĩra thĩinĩ witũ na njĩra ya wĩtĩkia witũ na njĩra ya wetereri na rwendo nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota gwĩka na hinya witũ na kwoguo thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rekei tũhoe Ngai aikare thĩinĩ witũ Yesu Kristo aikare thĩinĩ witũ na njĩra very lively ĩna hinya mũno na tũmenye ciugo icio tũigue ciugo icio cia mũthure Peter
ikigahamba thĩinĩ wa matũ maitũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũhonokia tigarĩtwa rĩa Yesu Kristo gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩheanĩtwo thĩinĩ wa thĩ rĩa kũhonokania tigarĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareth na koguo tũtikae gwĩtanga together maũndũ mangĩ together marĩtwa mangĩ ma gũtũhonokia kana mahinya mangĩ ma gũtũhonokia kana ma gũtuĩka wega ma gũtũteithia ma gũtũtwarithia na nĩ rĩtwa rĩa Yesu Kristo hatarĩ nganja tũkumia Yesu Kristo rekei tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ ũndũ